Icera-inĩ rĩake gũkũ kaunti-inĩ ya Narok, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga athomete kanitha-inĩ wa Christian Church Rutian, Narok ya rũgongo, aumagarĩtio nĩ atongoria angĩ arĩa mamũnyitaga mbaru kuma kaunti-inĩ ĩno ya Narok. Raila nĩagathĩrĩria aikari a gũkũ arĩa metĩkĩrĩte kwehera mũtitũ-inĩ wa Mau nĩguo gũcokereria riri waguo. Amwe nĩ ũmwe wa mĩtitũ ĩrĩa ĩrĩ ihumo cia maĩ, ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria harĩ kũgucia mbura. Zile mito ambazo zilikuwa zimekauka sasa zote zimefurika. Hata Mara River bao ulikuwa tunapata hizi wildebeest na cross, uliona hivi juzi maji imefanya nini? Imejaa. Sisi tuna jukumu ya kuhifadhi mazingira. Mpaka mazingira zetu zote, msitu Mau, ile Aberdares, mlima Kenya, Cherangani na mlima Elgon. Akiwa kama hiyo mtanyima kura, mimi niko tayari kwenda kuuza mandazi Kibira. Nchi unaona iko desert kama Egypt. Kuma hau ambĩkĩte mũthabara wake nginyagia taũni-inĩ ya Narok, itanya rĩake rĩrĩ gũtigĩrĩra nĩendia BBI kũrĩ mũingĩ. Moimĩrĩra ma ithurano hĩtũku ta kũrĩa andũ magũmĩire indo cia kambuni-na nĩ mamwe ma maũndũ marĩa Odinga oigĩte matũmĩte BBI ĩthugundwo nĩguo bũrũri ndũkanacoke handũ ta hau rĩngĩ, no ti maũndũ ma wĩyendi. Ni ngome yako na mtu asikutishe akuambia ati hapa kuna tangazo. Wakina mama tumefunga hii michipi kusomesha watoto. Tutakuja kupatiwa wheelbarrow hapa. Kwanza tunataka ujitokeze useme ya kwamba BBI inatosha kwa sababu rais ako nyuma ya BBI. Kama hutaki kusema hivyo, basi wewe ng'atuka, ujiuzulu, utoke ndani ya serikali, opposition, watu wamenyane, ana kwa nini kwa ana. Nini watu wa Narok mnataka wheelbarrow? Raila athiĩte ona mbere na kũhunjia BBI, rĩrĩ nayo ĩthiĩte na mbere kwarĩrĩrio mbunge-inĩ cia kaunti kwarĩrĩria kana nĩ mekũmĩhĩtũkia kana nĩ mekũregana nayo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.